arerirwo nĩ akagĩa mwana ũkũrũ-inĩ agĩtheka nĩ kwaga gwĩtĩkio ũndũ ũcio nĩ atĩa kũngĩhoteka thata yongithie no matu-inĩ kwĩ ngai wa ihinda rĩngĩ ũcio tũmaga cionje ciĩtware rĩngĩ mũhe thũri mwĩhoko ngoro-inĩ citũ nĩ gũkĩaga ũndũ ngĩtiga kũmaka na to nginya gũkĩa ũrĩa kũrakĩte ira nĩ gũtukaga ũndũ ngĩtiga gwĩtanga mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte ndayerũhagia mathamake o rũcinĩ nĩendete gũkarĩrĩa terĩgĩrĩirwo rĩmwe gũkĩaga gũtarĩ mwĩhoko gũtanatuka ngai akaringa kĩama ngai erũhagia mathamake o rũcinĩ torĩekaga kwa mũtumia wa ndigwa tathiogethe ndigithũ icio wateire no gũkorwo ngai nĩ aciyũrĩrĩirie nĩ gũkĩaga ũndũ ngĩtiga kũmaka na to nginya gũkĩa ũrĩa kũrakĩte ira nĩ gũtukaga ũndũ ngĩtiga gwĩtanga mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte ndayerũhagia mathamake o rũcinĩ nĩendete gũkarĩrĩa terĩgĩrĩirwo mũthenya wakĩire wakĩrathimo wa mũthuri watũraga Bethisaida etereire mũraika aujuge maĩ Jesu akagĩkũnja kĩbarĩ agĩtwara gwake arũcinĩ tagĩaga mwĩhoko no kamenya wega nduma ndĩtũraga nĩ gũkĩaga ũndũ ngĩtiga kũmaka na to nginya gũkĩa ũrĩa kũrakĩte ira nĩ gũtukaga ũndũ ngĩtiga gwĩtanga mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte ndayerũhagia mathamake o rũcinĩ nĩendete gũkarĩrĩa terĩgĩrĩirwo nĩ ũrarĩte iria-inĩ ũtukũ mũgima rĩu nĩ rũcinĩ na ndũgwatĩtie kĩndũ ona arutwo nĩ makuĩte ngoro tawe Jesu amacereire makĩenda kũinũka gĩa na mwĩhoko no gĩe kĩrĩgĩrĩro nĩ Jesu ũragwatha ũcokie neti iria-inĩ nĩ gũkĩaga ũndũ ngĩtiga kũmaka na to nginya gũkĩa ũrĩa kũrakĩte ira nĩ gũtukaga ũndũ ngĩtiga gwĩtanga mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte ndayerũhagia mathamake o rũcinĩ nĩendete gũkarĩrĩa terĩgĩrĩirwo nĩ gũkĩaga ũndũ ngĩtiga kũmaka na to nginya gũkĩa ũrĩa kũrakĩte ira nĩ gũtukaga ũndũ ngĩtiga gwĩtanga mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte ndayerũhagia mathamake o rũcinĩ nĩendete gũkarĩrĩa terĩgĩrĩirwo.